Tariki 20 mweri-inĩ wa Januari mwaka uyu nirio president anĩrĩire kũrũgamio kwa wendia wa cuuma ngũrũ ĩrĩ ta njĩra ya kũhĩtana na ekinaĩ arĩa makonyaga cuuma cia thitima na kũrũkia mabati ma cionereria cia barabara ona marĩa mahũthĩrĩtwo kũnyitĩrĩra cuuma cia barabara. Ikundi itiganĩte cia ahũri biacara thũgũrĩ-inĩ ya cuuma ngũrũ ikoretwo igĩthingata president ahingũre wendia wa cuuma ici makĩranĩra gũthuthurania o ene gũtigĩrĩra gũtirĩ wagarara watho. Makaya marĩa rĩu mahana ta maiguĩtwo na kũhetũkĩra minista wa wonjoria na iganda, thirikari nĩ yanĩrĩire mĩtaratara ya gũcokereria gwa thũgũrĩ ya cuuma ngũrũ. The president has permitted the gradual lifting of the moratorium with effect from 1st of May 2022. Trading in scrap metal will be confined to all those who are duly licensed. Nĩgũgũkorwo na mũtaratara wa multi-agency team ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthuthuria andũ arĩa mahũra biacara ya scrap metal, na ĩrĩa ĩkoragwo ĩtongoretio nĩ county commissioner, na ĩrĩa ĩkoragwo ĩthecĩtwo kuma county to county ĩrĩa ĩngĩ. Mamwe ma mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ kũrũmĩrĩrwo nĩ mũndũ we mwene ũrĩ biacara-inĩ ĩno no nginya akorwo na marũa ma wendia na marĩa atangĩhũthĩra na mũndũ ũngĩ, na oho agatĩre biacara yake marũa. Endia a cuuma ngũrũ matigĩrĩre nĩ maiga rekondi cia wendia na ũgũri, na ngari o yothe ĩkuĩte cuuma ngũrũ no mũhaka ĩkue license ya ũrĩa wendia cuuma ici na mũgũri ũrĩa ĩratwarĩra. Oho ngari ĩbatiĩ gũkua cuuma ici mathaa-inĩ ma mũthenya gatagatĩ ga thinacara na nuthu cia rũcinĩ nginya thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ. No mũhaka mwonjoria biacara-inĩ ya cuuma ngũrũ akorwo mũmemba wa gĩkundi kana kĩama kĩa onjoria a biacara ĩno nĩguo kũhotithia thirikari kũrũmanĩrĩra nao kũhĩtana na wĩkinaĩ. Mawatho maya marĩkoragwo na mũndũ ũrĩa ũnganagia scrap, ũrĩa ũkoragwo arĩ agent, ũrĩa ũkoragwo wĩ dealer, ũrĩa ũcinaga cuuma millers, arĩa matherũkagia cuuma nĩo smelters. Oho kũrĩ na marĩhi marĩa mabatiĩ kũrĩhwo nĩ ahũri biacara ngathĩ-inĩ itiganĩte wonjoria-inĩ ũyũ. Mũndũ ũrĩa ũndiraga na kuma tani 5 gũthiĩ na igũrũ arĩrĩhaga license ya ciringi 250,000, ũrĩa nake agent ũndiraga na kuma tani 5 na thĩ nake arĩrĩhaga marũa ma ciringi 100,000. Mũndũ wothe ũkũregenyũka na kwagarara mawatho maya egũtũngio ihera rĩa mĩaka 3 nginyagia 5 njera-inĩ na faini ya mirioni 10 nginya 20. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.